Muciĩ kwa njamba ya Mau Mau Kĩambati wa Njora mwena wa Camuka Ngũrika Ol Kalou nĩkuo bamĩrĩ, arata na andũ a itũũra macemanĩtie gũkũngũĩra ũkũrũ wake o hamwe na kũhoya kĩrathimo arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Mashujaa, kuona Kĩambati nowe njenũrũ wa Mau Mau ũtigarĩte muoyo harĩ majenũrũ 12 arĩa matongoririe mbara ya kũingata Nyakerũ mwaka wa 1952. Nĩ makũrĩte mũno marĩ aingĩ na maita maingĩ nĩ mariganagĩra kana magakuo magatwarwo ma stadium na magatwarwo kũrĩa kũngĩ, no rĩu na ithuĩ twĩrutĩire tukamakoraga mĩciĩ kwao tũgathiĩ tũgakenera nao, na nĩ gĩkeno kĩnene mũno ithuĩ onakorwo matiaheirwo mendo kana makaheo kĩndũ kĩngĩ rĩrĩa tũkĩte kũmona tũkamarehera kanyamũ ka twĩna kũna tũkahoya kĩrathimo maita maingĩ nĩ tũiguaga tũnyitanĩire na ũrĩa bũrũri ũyũ warũĩrĩirwo. Arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũmĩrĩte mweke ũcio kũrĩa thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũririkana njamba cia Mau Mau, kuona aingĩ ao mathiĩte na mbere gũkua o metereire matugwo nĩ thirikari arĩ ta njĩra ya kũmacokeria guoko nĩ gũkũra bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mũkoroni. Gũtũma thirikari ĩrege gwĩciria ũhoro wa andũ aya, tondũ rĩu merekeire aingĩ nĩ mahurũkĩte na matikona kĩrĩa marũire wĩyathi, ona ciana ciao itirĩ ciona kĩndũ. Rĩu niĩ ngoria thirikari atĩrĩrĩ, handũ ha gwĩciria maũndũ marĩa mataratũteithia, twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa marũire wĩyathi. Na kuona ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere o kwambatĩra, thirikari nĩ yũrĩtio gũcokia makinya na thutha na gũtigĩrĩra atĩ ciĩranĩro ciayo kũrĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ ciakinyanĩrio. Thirikari nĩ ndeke tũtikarumwo nĩ athuri aya na atumia aya, ĩmateithie na ĩmaririkane. Tũraigua nĩ kũrandĩkanwo, nĩ kũreyandĩkanithio kwanza mwena ũyũ wa Nyandarua na bũrũri wothe, na arĩa mareyandĩkithia kũu ona ti andũ acio marũire wĩyathi. Rĩu thirikari maũndũ mangĩ tũrona na maũndũ mangĩ marathiĩ nginya thirikari-inĩ, nĩ tũtige kũhũra gĩthioro mũno, tondũ ona mandĩko maugaga bunde kĩo ĩkĩthĩa ngano ndĩkohwo kanua. Andũ aya nĩ marutire wĩra wagĩrĩire, nĩ magĩrĩire kũriwandwo, nĩ magĩrĩire kũricognize, nĩ magĩrĩire gũikara we na ndeto ĩno twarĩtie tũkaria rĩngĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire gũtĩa njamba cia Mau Mau na njĩra ya gũthondeka ngurunga na mĩcũngũrima ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ njamba cia Mau Mau nĩguo ĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa agendi, mwanya na kũrũmĩrĩra kũhingio gwa kĩĩranĩro gĩa gũthondekwo kwa igoti rĩa gĩkoroni rĩa Kĩnyahwe mwena wa Kinangofu rĩtuĩke nyũmba ya kĩririkano ya marĩa arũĩrĩri a wĩyathi mahĩtũkĩire. Na nĩ tũrenda kũhũthĩra caves icio kana mĩcongorima ĩyo ĩkorwo nĩ ĩgũtuĩka tourist attraction, atĩ tweta tourist gũkũ nĩ marĩũkaga makona kũrĩa wĩyathi witũ woimire, na tũkorwo twĩtĩire mũno ũhoro wa athuri aya ũrĩa marũire wĩyathi na ũrĩa mehithaga kũu caves icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngũrika Ol Kalou kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.